Ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, igeranio nene cia bũrũri igũkorwo ikiambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. No matũũra-inĩ mamwe ma kaunti ya Baringo, mũingĩ ũrĩ na wagagu na guoya wa ciana ciao gũkaremwo nĩ gwĩka igeranio kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Serikali wametulia, serikali wako na nguvu ya kutosha kunyang'anya hawa silaha, lakini sijui kwa nini hawafanyi. Maugĩte thukuru ikinyĩte 5 nĩ ihingĩtwo na aikari a matũũra mamwe makambia gũthama magĩetha ũgitĩri, ũndũ ũrĩa maugĩte waya gũkahĩngĩca arutwo. Watoto wanakuja shule trekking 15 kilometers kuja shule kwa sababu wamehama makwao. Hawa watoto watafanya mitihani kama watoto wa Kenya wengine. Mashule imefungwa gapi? Minista wa gĩthomo George Magoha augĩte thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgitĩri nĩyarĩire mĩtaratara ya kũiga ũgitĩri guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ya igeranio na makĩria icigo iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. The government is going to ensure that exams going to those areas are thoroughly secured and students are secure as they take their exams. If a situation arises which requires that students should be shifted from one place to another, the government will be there to do that. Magoha, ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩthũrima waki wa irathi cia CBC, orĩtie thukuru cia andũ kĩũmbe, onacio irike mĩhang'o-inĩ ya waki wa irathi cia junior secondary, nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩrio hatarĩ mĩhĩnga. And also to encourage, especially in the urban areas like Nairobi, Kisumu and Mombasa, where we have very few high schools, that if there are primary schools, private primary schools, which would want standalone junior secondary schools. Arutwo milioni 1.2 nĩo merĩgĩrĩirwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE, nao 800,000 magĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.